Mũngũrũrio ũcio ũrĩa wambĩrĩirie mathaa-inĩ ma rũcinĩ ũgĩtabanio mĩciĩ-inĩ ya ekũĩrwo harĩa andũ ana maikĩtio ngono magĩkuruhanio na thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia taũni-inĩ ya Moro. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Samuel Boin ũrĩa ũtongoretie mũngũrũrio ũcio augĩte bangi ya mũigana ũtoĩkaine nĩ ĩhithũkĩtio rita 360 cia ithano hamwe na njohi ya chang'aa na ingĩ itakinyanĩirie ikĩro. We were able to nab or to arrest four suspects who are engaged in the illegal use of ethanol and second generation alcohol, where we were able to net about 360 liters of ethanol. Also, during the operation, we were able to arrest two suspects of bangi with a street value of over 500,000 Kenya shillings. Oho nĩ arutĩire mũkana mũrũrũ maabitha a borithi arĩa makoretwo makĩũngania mahaki akiuga cuma yao ĩrĩ mwaki-inĩ. I would like to warn these characters who are participating in these illegal activities that days are numbered. We will deal with them the best way we know. I want to assure the members of public that your safety is in safe hands, and we are going to sustain the operation to ensure Molo gain or regain the sanity they deserve. Mĩũngũrũrio ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere icigo-inĩ citiganĩte kaunti-inĩ ya Naikuru nĩguo kũhukia wendia wa ndawa cia kũrebia. The operation will sustain the same until Molo and the Nakuru County as a whole will regain sanity, security, and safer and conducive environment. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.